Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa St Thomas ACK kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mendekithĩtie kũbunjwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga matikwenda gĩthagathago gĩkĩyumĩria mbere ya gĩthurano kĩa 2022. Atongoria makĩria arĩa mũng'ethanĩro makĩenda kamĩtĩ ĩno ĩtabanĩrio mogarũrũku. Maneno ya uchaguzi imeletea Kenya hii yetu bara. 2007 ilituletea shida. 2013 pia watu walienda kwa Supreme Court. 2017 umeona vile tuchaguana mpaka mara mbili. Wakati huu tuko hapa, tuko na commissioners watatu peke yake wamebaki kwa IEBC. Na hakuna mtu anaongea hiyo maneno. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria. Atongoria acio maugĩte nĩ marigithĩtio nĩ kũiganĩra kwa mũng'ethanĩro thutha wa ngeithi cia tarĩki 9 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Ũũ atĩ nĩ ũteanĩirie kambĩini ya guoya gũtabanio kwa mogarũrũku thĩinĩ wa IEBC. Wale watu walikuwa wanapiga makelele ya electoral reform, kwani walienda wapi? Mbona waongei? Na mimi naona hiyo ni jamaa yao. Tusifanye mpango mzuri ya uchaguzi ndio 2022 tusiende kura. Nimathiĩte na mbere kuga gũtabanio kwa mogarũrũku thĩinĩ wa IEBC na kwamũrwo kwa makamishna erũ mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa 2022 nĩguo kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩyumagĩria rĩrĩa gĩthurano gĩatabanio, ateti amwe makĩaga kũiganĩra na maumĩrĩra marĩa kamĩtĩ ĩno ĩtangathaga. Tusisikie mtu anakuja baadaye kusema hakuna muda wa kufanya mabadiliko. We are ready now for electoral reform. And as parliament tunataka tuchaguliwe commissioners wa IEBC. Ndio hiyo kazi tufanye mwaka huu wa 2018, 2019 na 2020. 2021 ni kumaliza. Wajatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee makiuga muoroto mũnene wa atongoria kĩama-inĩ kĩu nĩ kũruta wĩra hamwe kũingĩria Kenya ciĩranĩro ciao, na makĩria kũruta wĩra matongoretio nĩ itugĩ inya cia President Kenyatta. Atongoria acio mararagia hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa seneta wa Kirinyaga Charles Kĩbirũ, kũrĩa mareranĩire gũkanyita mbaru William Ruto kũiyũkia wathani kuma kũrĩ President Kenyatta 2022. Adine Hakameme TV, Jitaka Mwangi. There was a sound.